Kĩama kĩa ODM mwabo wa leader ground riu nĩ kĩarĩire gĩtama kĩa ũtongoria kaunti-inĩ ya Nairobi gĩkiuga kĩthurano twerekeire kĩa 2027 gĩgatigĩrĩra iturwa ciothe nĩ ciĩyũrio nĩ abũranĩri a ODM. Ile kitu ambaye mimi ningependa kuwahakikishia nyinyi kama youth wetu, mmeomba free and fair elections. Under my leadership, I will ensure that there is free and fair nominations in our party. Musemani-inĩ ũrĩa ũgomithanĩtie andũ ethĩ thĩinĩ wa icigo bunge 17 kaunti-inĩ ya Nairobi a kĩama kĩa ODM, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Oginga augĩte matigwĩtĩkĩra kĩama kĩmeria-inĩ cia mĩingĩ, gũkũ akĩrĩra atongoria andũ ethĩ atĩ kĩthurano twerekeire gĩgakorwo kĩa ũma na waragania. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM, MP ni OD, governor ni OD, senator ni OD, wabunge ni OD. Tutakuwa ODM juu mpaka chini. Kama Nairobi kweli ni watoto wa Raila Amolo Odinga, nataka munihakikishie kwamba ikifika uchaguzi unaokuja wa 2027, governor ODM, senator ODM, women rep ODM, MCS ODM. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makĩbĩta kũgitĩra kĩama, maugĩte gũtirĩ bĩndĩ megwĩtĩkĩra mũtongoria wao kũnyũrũrio kĩama-inĩ na nja wa kĩama. Sasa mtu kama Rigathi anatupigia kelele kila siku, anasomea ODM kila siku, anataja jina ya Dr. Oburu Wanga, sijui Junet. Yule mtu chama yake hata haitoshi branch ya Migori county peke yake ndio inashinda chama ya DCP hapa Kenya. Ukizungumza jina la party leader wetu, zungumza na heshima. Our party leader is a leader of millions of Kenyans. Ukiongea kuhusu party leader wetu, fanya heshima. Maya mokĩte rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrabanga gũtabania mĩcemanio kaunti-inĩ 25 kwambĩrĩria kiumia twerekeire ya kwarĩrĩria ũiguano gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩbingũrĩire andũ ethĩ rungu rwa kĩama kĩa ODM mwabo-inĩ wa leader ground gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na uge thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, gũkũ makĩrĩrwo atĩ matũ mao nĩ magakoragwo magĩkurubanio thĩinĩ wa kĩama. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩbaro-inĩ kĩa Jamhuri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.